Mathaine mathaa 11 cia kiroko niguo Charles Mugane Njonjo uria wari munene wa watho wa mbere guku bururi-ini ahurukire ari gwake mucii mwena wa Muthaiga ikuo kiria kianireirwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro. Mathaa matano thutha mwiri wake watwarwo kaburi-ini ga Kariokor kuria uciniirwo kuringana na wendi wake igongona-ini ria keheri-ini riria rigwikinyitio ni andu a family na arata hakuhi. He breathed his last, and it was actually as a result of a little bout of pneumonia, which he had suffered, and therefore had compromised his lungs. Ruri ruru rwa dogo njiro ruonania muthia wa rugendo rwa miaka 101 rwa Njonjo uria wanatungata ngathini itiganite cia atongoria muno makiria ta munene wa watho gatagati-ini ka mwaka wa 1963 na mwaka wa 1979. We can do now as a family is rally around his wife, his widow, her children and the grandchildren to make sure that we try and maintain his legacy. Thegia ya gutungata ta munene wa watho Charles Njonjo no atungatite ta mubunge wa Kikuyu kuria thurirwo hatari gubingwo mwaka-ini wa 1980 mwingi wa gicigo giki kia handu ya Ruma ukiuga ni worwo ni mutongoria njamba. Charles Njonjo nekire maundu maingi tondu wa noe wa mbere kurehe mai kuria itura ria Nyathuna ni ari na project njega muno tondu gutiari mai na ni anjire kurehe mai na twacoka tukarikana ati ni ari the first attorney general guku bururi witu na uhoro ucio no tuko ithu andu akavete tukigunira muno ati kwina mwana witu umwe ungitaranio na aria mari a mbere bururi-ini witu wa Kenya. Ndumiriri yake ya gucakaya Njonjo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ugire gikuo giake ni igutha kuri bururi na Kenya megutura na thiri wake kumana na wira uria arutire wa kurugamia bururi thutha wa wiyathi. He was a very special family man. I mean, his family came first. His son and his 2 daughters, his wife, those were always his priority. Ndumiriri ya munene wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto nayo ikiuga Njonjo ni mundu werutire na njira nene gutungatira bururi ikiro-ini iria ciothe atungatire na ni mundu warumitie na njira nene maundu maria etikitie. Njonjo aciarirwo mwaka-ini wa 1920 na ahurukire ari na ukuru wa miaka 101. Ngiribotera Kameme TV ritwara kone nugari wa Kamau.